nwega niĩ hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ibrahim Wanyoike ndĩ ndungata ya Ngai na ndĩ wa gũkũ Mpeketoni, na nĩkĩo tũkĩte kũmemerekia ũhoro wa ndũmĩrĩri ya Ngai kũringana na ũrĩa akinyĩrĩire mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha aheane ũhoro ũcio Ngai agĩkĩmũguũrĩria agĩcoka akĩmwĩra ndũmĩrĩri ĩyo amĩtambũrũkie. Rĩu twĩ hamwe nĩkĩo rĩu naniĩ ndaria ũguo nĩgetha ĩkinyĩre mũndũ wothe ta ũrĩa Ngai angĩenda. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Jane Wanjikũ, ndĩ ndungata ya Ngai. Nĩingĩenda ndũmĩrĩri ĩno ĩkinye nginya kũrĩ athĩnjĩri Ngai, tondũ nĩo makoniĩ, ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩkoniĩ ndungata icio cia Ngai igũrũ rĩgiĩ magongona. Kwĩ mũthenya ũmwe nĩ ndokĩririo mathaa ma thaa thita na ngĩrwo nĩ ndĩrenda kuonio ũhoro wĩgiĩ magongona ma nyũmba ya Ngai. Rĩrĩa ndokĩririo, mbere yakwa nĩ kwarehirwo athuri erĩ manyitĩte ndũrũme, na rĩrĩa mokire marũgamĩte hau nĩ hacokire hagĩũka ũngĩ ehumbĩte ta mũraika, na makĩambĩrĩria kũhoya nĩguo marute ndũrũme ĩyo igongona. Na rĩrĩa mahoyaga, ndũrũme ĩyo yathire na mbere na gũkoma, o ũrĩa ihoya rĩrathiĩ nĩ gũkoma yakomaga. Na rĩrĩa yakomire biũ, ĩgĩkinya handũ ĩgĩtĩkĩra gũthĩnjwo, nĩ yarutirwo igongona na ndĩigana kwania kana kwĩnyegunyia. Ndĩ hau nĩ ndoririo nũ mũkinyanĩru ũngĩhota kũruta igongona ta rĩu thĩinĩ wa athĩnjĩri Ngai. Nĩ ndaheirwo mabuku marĩa ndaheirwo na ngĩrwo makinyĩre andũ othe nĩguo mamenye Jehova Ngai ũrĩa arenda. Ibuku rĩa mbere rĩarĩ kĩambĩrĩria 22 mũhari wa mbere nginya 15. Tũigue ũhoro wa Ngai ũrĩa arenda. Tũthome. Ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria 22 kuma mũhari wa mbere nginya 15. Thutha wa maũndũ macio gũgĩkinya atĩ Ngai nĩ ageririe Ibrahimu akĩmwĩra atĩrĩ, Ibrahimu nake agĩgĩtĩka akiuga niĩ ũyũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ũkĩra woe mũrũguo o ũcio wa mũmwe ũcio wendete mũno, o we Isaka, ũthiĩ bũrũri wa Moria ũkamũrutĩre kuo kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa iria irĩ kuo, o kĩrĩa ngakwĩra atuĩke ihaki rĩa njino. Nake Ibrahimu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, agĩtandĩka ndigiri yake, agĩthiĩ na anake erĩ a gwake na mũriũ Isaka. Ningĩ agĩatũranga ngũ cia gũcina ihaki rĩu rĩa njino, agĩgĩũkĩra agĩthiĩ erekeire na o kũndũ kũu erirwo nĩ Ngai. Na mũthenya wa gatatũ wa Ibrahimu agĩtira maitho akĩona kũndũ kũu ekũraya. Nake Ibrahimu akĩĩra anake acio a gwake atĩrĩ, inyuĩ ikaragai haha na ndigiri, na ithuĩ na kĩhĩ gĩkĩ tũthiĩ na kũrĩa tũkahakĩre Ngai kuo tũmũcokerere. Nake Ibrahimu akĩoya ngũ icio cia gũcina ihaki rĩu agĩcigĩrĩra mũriũ Isaka, nake agĩthiĩ agwete mwaki ona kahiũ. Nao erĩ magĩthiĩ hamwe, nake Isaka akĩarĩria ithe Ibrahimu akiuga atĩrĩ, baba. Nake Ibrahimu agĩcokia, niĩ ũyũ mũriũ. Agĩkĩmũria atĩrĩ, rĩu mwaki na ngũ nĩcio ici, ndũrũme ya ihaki rĩa njino ĩkĩrĩ ha? Nake Ibrahimu akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa, Ngai nĩ ekwĩonera ndũrũme ya ihaki rĩa njino. Nao erĩ magĩthiĩ magĩkinya o handũ harĩa erĩtwo nĩ Ngai. Nake Ibrahimu agĩaka kĩgongona ho, agĩcoka
akĩara ngũ o wega, ningĩ akĩoha mũriũ Isaka akĩmũkomia kĩgongona-inĩ kĩu igũrũ rĩa ngũ icio. Nake Iburahĩmu agĩtambũrũkia guoko akĩoya rũhiũ orage mũriũ. Na rĩrĩ, mũraika wa Jehova arĩ o igũrũ akĩmwĩta akiuga atĩrĩ, Iburahĩmu, Iburahĩmu. Nake Iburahĩmu agĩĩtĩka akiuga nĩ ũyũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, menya ũhutie kĩhĩ kĩu na guoko gwaku ona kana ũgĩke ũndũ ona ũrĩkũ, nĩgũkorwo rĩu nĩmenyete atĩ nĩwĩtigĩrĩte Ngai, kuona atĩ ndũnangiria mũrũguo o mũrũguo ũcio wa mũmwe. Nake Iburahĩmu agĩtira maitho akĩbaranga, na atĩrĩrĩ, thutha wake gũgĩkorwo kwĩ ndũrũme ĩnyitĩtwo nĩ mĩrita gĩthaka-inĩ. Nake Iburahĩmu agĩgĩthiĩ akĩnyita ndũrũme ĩyo akĩmĩruta ĩtuĩke ihaki rĩa njino ithenya rĩa mũriũ. Nake Iburahĩmu agĩtua handũ hau Jehova Njire, o ta ũrĩa gũtũire kwĩragwo ona ũmũthĩ, atĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩkuo kĩrĩa kĩbatarainie gĩkoneka. Hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio waheanagwo, nĩ ndoririo ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma magongona marutwo, arĩa marutĩrwo magongona magacoka kũrũmĩrĩrwo nĩ matũhũhũ? Ngĩrwo magongona marĩa mararutwo matirakorwo makinyanĩrĩte, tondũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta magongona macio nĩ mabatiĩ kwamba gwĩtheria magĩthiĩ kũrutĩra mũndũ igongona, nĩguo rĩtĩkĩrĩke mbere ya andũ ona mbere ya Ngai. Nĩ ndaheirwo ibuku rĩngĩ, na nĩ Ahibirania 11 mũhari wa 17. Tũigue. Ahibirania 11:17. Ahibirania nĩ weo 11 mũhari wa 17. Haya, turambirie 17. No hau 17 mũhari ũcio. Reke tũthome. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, Iburahĩmu agerio nĩ arutire Isaka atuĩke wa igongona ũcio wamũkĩire ciĩranĩro icio-rĩ, agĩgĩkorwo akĩruta o mwana wake wa mũmwe atuĩke wa igongona. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheagwo ũhoro ũcio, nĩ ndahanire ta ngũritũhĩrwo nĩ gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ. No ciugo iria ciokire ciĩ ta rwĩmbo, atĩ wona ndaga gũtwara ndũmĩrĩri ũrĩa Jehova Ngai arenda, nĩ gũtuo ngũtuo ihiga rĩa cumbĩ. Reke tũthome Maũndũ ma Alawii 2:1-2. Haya, kei tũthome. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona ũrĩkũ egũtwarĩra Jehova kĩndũ gĩa kũruta kĩa ihaki rĩa mũtu-rĩ, kĩndũ gĩake gĩa kũruta gĩgatuĩka mũtu mũhinyu mũno, na aũitĩrĩrie maguta na awĩkĩre ũbani, acoke aũtwarĩre ariũ a Harũni acio athĩnjĩri Ngai. Naguo mũtu ũcio mũhinyu mũno mũthĩnjĩri Ngai awĩrũmĩre rũhĩ rũgima hamwe na maguta maguo, ona ũbani ũrĩa ũrĩ ho wothe, acinĩre kĩgongona-inĩ igũrũ ituĩke ũndũ wa gũtũma andũ maririkanwo nĩ Jehova. Rĩu nĩrĩo ihaki rĩa gũcinwo na mwaki, rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Jehova. Tũgũthiĩ o Alawii icio 1 mũhari wa 8.
Reke tũthome mbuku ya Lawi 1. Nao ariũ a Harũni acio athĩnjĩri Ngai matandaie icunjĩ icio wega igũrũ rĩa ngũ icio irĩ mwaki-inĩ igũrũ rĩa kĩgongona kĩu, hamwe na mũtwe wa nyama cia maguta, hamwe na mũtwe na nyama cia maguta na yathira. Ningĩ mwĩhoya ndungata cia Ngai, we wamũrĩtwo nĩ Ngai na ũgaitĩrĩrio maguta, ũrutage magongona ma nyũmba ya Ngai. Nĩ kaba ũngĩtheria ũgĩthiĩ kũruta igongona o rĩothe nĩguo rĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai, tondũ Jehova Ngai arĩ na ũiru na wĩra wake. Nĩ tũgũthoma gũcokerithia Maathani 15 mũhari wa 19 nginya 23. Nĩ tũgũthoma mbuku ĩno kuma mũhari wa 19. Nĩyo mbuku ya maũndũ ma gũcokerithia Maathani 19 mũhari wa 19. Atĩrĩrĩ, marigithathi mothe ma njamba ma nyamũ iria irĩciaragwo nĩ ndũũru cianyu cia ng'ombe ona ndũũru ciaku cia mbũri, nĩ ũkamamũrĩra Jehova Ngai waku, ũmatherie ndegwa ciaku na marigithathi cia marigithathi, ndũkanacirutithie wĩra ona ũrĩkũ, kana ũmure guoya wa nyamũ cia marigithathi cia rũũru rwaku rwa ng'ondu. Nyamũ icio rĩ, nĩ ũgacirĩagĩra mbere ya Jehova Ngai waku, mwaka o mwaka, o handũ harĩa Jehova agathuura mũrĩagĩre ho, na we mwene mwĩ hamwe na andũ a nyũmba yaku. Na rĩrĩ, nyamũ ĩmwe ya icio ĩngĩgakorwo ĩrĩ na kaũũgũ ta ĩgũthua, kana ĩrĩ ndumumu, kana ĩrĩ na kaũũgũ ona karĩkũ rĩ, ndũkanamĩrutĩre Jehova Ngai waku igongona, no nĩ ũkamĩrĩĩra o mũciĩ waku thĩinĩ, nayo ĩrĩagwo nĩ andũ arĩa mena thaahu ona arĩa matarĩ naguo, o ta ũrĩa thiiya na thwariga ĩrĩagwo. Ũndũ ũcio ũtageka no kũrĩa ũtakarĩaga thakame ya nyamũ icio ona atĩa, nĩ gũita ũkamĩitaga thĩ o ta ũrĩa maĩ maitagwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndaheagwo ũhoro ũcio, Jehova Ngai nĩ aigire ena marakara, tondũ atungati aingĩ nĩ matuĩte nĩ gwĩtongoria, makaga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa watho, ona makaga kũrũmĩrĩra ta wendi wa Ngai ũrĩa arenda. Jehova nĩ araugaga nĩ ekũnina mĩoyo ya andũ aingĩ, na angĩ nĩ ekũmatua maume kanua-inĩ gake amatue thĩ. Nĩ kaba ũngĩrira ũcokerere Ngai, ũtungatĩre Ngai, na ũmenye harĩa ũhĩtĩirie njĩra, ũkauma njĩra-inĩ cia Ngai. Reke tũthome Thama 19 kwambĩrĩria 1 nginya 10. Reke tũthome mbuku ĩyo ya Thama 19 kũruta 1 nginya 10. Na rĩrĩ, mweri wa 3 wakinya gwata rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciomire bũrũri wa Misiri rĩ, mũthenya oro ũcio noguo ciakinyire werũ wa Sinai,
ningĩ cioima Refidimu igĩkinya werũ wa Sinai igĩkĩamba hema ciacio werũ-inĩ ũcio. Kũu nĩkuo Aisiraeli makĩambire hema ciao mang'etheire kĩrĩma kĩrĩa kĩarĩ kuo. Nake Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ kĩu agĩthiĩ he Ngai, nake Jehova akĩmwĩra arĩ kĩrĩma-inĩ kĩu, akiuga atĩrĩ, thiĩ warie na andũ a nyũmba ya Jakubu, wĩre ciana cia Isiraeli ũũ atĩrĩrĩ, nĩwĩoneire maũndũ marĩa ndekire andũ a Misiri, na mũkĩona ũrĩa hana na ta ndĩmũkuĩte inyuĩ na mathagu ma nderi, ngĩmũrehe gũkũ kũrĩ niĩ o niĩ mwene. Tondũ ũcio rĩu mũngĩathĩka mũigue mũgambo wakwa na maoma, na mũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro giitũ na inyuĩ, ti-itherũ nĩmũgũtuĩka ta mũrĩ kĩndũ gĩakwa kĩ bata mũno kĩamũrĩtwo gũkĩra andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe, nĩ ũndũ thĩ yothe nĩ yakwa, na nĩngũmũtua rũciaro rwa athĩnjĩri Ngai, na ndĩmũtue rũrĩrĩ rwamũre. Icio nĩcio ciugo iria ũkwĩra ciana cia Isiraeli. Nake Musa agĩĩta athuri a andũ acio, akĩmahe ũhoro ũcio wothe o ta ũrĩa Jehova amwathĩte. Nao andũ acio magĩgĩtĩkanĩria othe hamwe makiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe Jehova oigĩte nomo tũgwĩka. Nake Musa agĩkĩhe Jehova ũhoro ũcio warĩtio nĩ andũ acio. Nake Jehova akĩĩra Musa ũũ atĩrĩrĩ, ngũũka harĩ we ndĩ itu-inĩ ithimbu mũno, nĩgetha andũ acio maigue ngĩaria nawe, nĩguo mehoke atĩ ndeto icio waragia hingo ciothe nĩ cia ma. Nake Musa agĩkĩhe Jehova ũhoro ũcio warĩtio nĩ andũ acio. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, thiĩ harĩ andũ acio ũmaamũre, ũmatherie ũmũthĩ ona rũciũ na mũthenya, na mathambie nguo ciao. Reke tũthome ibuku rĩa Isaia 63 mũhari wa 9 nginya hau 10. Isaia mũhari wa 9. Reke tũthome mbuku ĩno mũhari wa 9, Isaia 63 mũhari wa 9. Mathĩna-inĩ mao mothe-rĩ, onake nĩathĩnĩkire, nake mũraika ũrĩa wareketio nĩwe agĩkĩmahonokia, agĩkĩmakũũra nĩ ũndũ wa ũrĩa amendete. Ona akĩmaiguĩra tha, nake agĩkĩmoya, agĩgĩtũũra amakuuaga matukũ mothe kuma o tene na tene. Twakinyia hau, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa arendaga ĩkinyĩre andũ ake, tondũ Jehova nĩ arenda mũgarũrĩre mĩthiĩre yanyu. Mũndũ ũrĩa wothe umĩte njĩra cia Ngai acokerere Ngai, na Jehova nĩ ekũigua tha na amũhonokie. Ningĩ mũthaitha ndungata cia Ngai, mũigue ruo, mwaririkana nĩ kwamũrwo mwamũrĩtwo, na mwamũrĩre wa magegania ũtarĩ wonwo na maitho ma mwĩrĩ. Nĩ kaba ũngĩtungatĩra Ngai, nake Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Hamarĩtwa njĩtagwo Jane Wanjikũ, na ngũmũkinyĩria hau. Ngai wa muoyo reke amũrathime. Amina. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnginyĩra nĩ 07 97 29 41
45. Reke ndĩmĩcokere. Nĩ 07 97 29 41 45. Ngai wa muoyo akũrathime. Amina.